Utuku wa kanani gu Maratathi macio maria marahuthika githurano-ini kia president githurano-ini kinene giukite makurikio gucabithio. Kambuni ya Dubai Al Ghurair gitanywo kwambiriria wira wa gubanga maratathi macio mbere ya gukinyio guku bururi-ini mwambiririo wa mweri ukite. Alafu hiyo sehemu nyingine ya kuweka numbers taendelea, na tumehakikishiwa kwamba tarehe 31 ndege 2 zitaondoka ya mizigo, na tarehe 1 ndege ya mwisho itaondoka ikiwa imebeba zile ballots za marais. IBC kinene na makinya ma mwanya ni moyetwo guthingatithia waraganu hindi ya githurano kinene giukite. Hamwe na maria mathingatitwo ni fomu cia githurano kiu gucabithio na maritwa maria othe magaikia kura sesheni cia wikia wa kura na ahorani othe. Arugamiriri a githurano icio magakorwo tu na wigiririku wa kwandika maritwa ma agent aria makeyumiria hindi ya githurano kiu na maumirira ma githurano kiu. Ndege iria irarehe maratathi macio igitanywo guku bururi-ini tariki 31 mweri uyu na tariki 1 mweri ukite. Za MCA tunaenda, zingine zimeisha, imebaki tu ya MCS ambayo zitakuja na hii ya rais. Kwa hivyo kama ulivyojua tulikuwa na candidates wengi, sehemu moja ya ward moja ambayo ina watu 33 na nyingine ambayo ina watu 28, ni kama mita moja. So hizo zinaendelea kwisha na zitaondoka na hizi za rais. Icigo imwe kuri na ugwati wa kiugitiri maratathi macio magitanywo gutwarwo na ndege hindi ya githurano kiu. Icigo icio ni hamwe na Lamu, Garissa, Mandera, Wajir na Tana River. Na aikia akura nimathingatitwo gukoya maratathi mothe iturwa-ini ciothe hindi ya githurano giukite gwithemana na iturwa imwe gukorwo na andu aingi aria makanyita itemi kuri ingi. Mung'ethaniro ukoretwo ugitetia gukorwo muigana wa aria maikirie kura cia president mwaka-ini wa 2013 ciari nyingi gukira iturwa iria ingi ciothe. Na kuringana na iratathi riu ria president Ekuru Aukot niwe wa mbere iratathi-ini riu agicokwo ni Abdu Badida. Ange marumarĩrĩe ni Cyrus Jirongo, Jafeth Kaluyo, Uhuru Kenyatta, Michael Wainaina, Josephu Nyaga na Muthia Raila Odinga. Kamiti ĩno ningĩ nĩ ĩgomanĩte na eroreri a gĩthurano kĩu kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nĩ mũcemanio ũrĩa IBC ĩmatarĩirie marĩa makinyanĩirio harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene giũkĩte, ningĩ kĩranĩra waraganu hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Na macukuru marĩa makahũthĩka ta ceceni cia ũikia wa kura matanyĩtwo kũramatwo nĩ IBC thikũ 7 mbere ya gĩthurano kĩu. Our officers on the ground are being trained. 7 days before elections, we should be able to move into the polling stations, secure them, and also the registers will be published and pinned on every polling station door 7 days before the election day. That is Tuesday next week? Yes, Tuesday next week. So that will be done. IBC igitanywo kuroka gutariria bururi maria makinyanĩirio harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene giũkĩte. Grifotera Inoro TV ritorako na Macharia wa Gacuru.